Nĩngũkũgeithia mũthikĩrĩria wakwa we wendete wĩruti wa lesson ĩrĩa tũgũkorwo nayo thĩinĩ wa quarter ĩno kana mĩeri ĩno ĩtatũ mbere itũ ĩkuga kũramatĩra mwathani nginya acoke. Kĩongo kĩayo nĩ kĩu nĩ atĩ nĩ kũramatĩra mwathani nginya acoke. Na rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa lesson ya mbere. Na lesson ĩyo ya mbere nayo yugĩte gũkorwo wĩ ũmwe wa family ya Ngai. Lesson ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ mweri 31 December ya 2022 nginya tarĩki 6 January 2023. Ĩyo nĩyo lesson itũ, kĩongo kĩayo nĩ atĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa family ya Ngai. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere kwĩruta mũthenya wa Thabatũ hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa Thabatũ hwaĩ-inĩ he ciugo iria igũtũtongoria kiumia gĩkĩ. Na ciugo iria igũtũtongoria kiumia gĩkĩ twĩna ibuku rĩa Agalatia 3 mweri wa 26 na 29, twĩna Zaburi 50 kamari ya 10 nginya 12, na twĩna Filipi 4 nginya 19, alafu twĩna Johana wa mbere 5 mweri wa 3 na Mathayo 6 19 nginya 21. Na mafungu macio nĩtũgũthoma o kahora na nĩgetha tũigue kiumia gĩkĩ ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria. Tũkwambĩrĩria na ifungu rĩa Galatia 3 kamari ka 26 na 29. Na reke tũthome. Gĩkuga ũũ: nĩgũkorwo inyuothe tondũ ũrĩa mwĩtĩkĩtie rĩ, mũrĩ ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa Kristo. Mweri wa 29. Na mũngĩkorwo mũrĩ a Kristo mũkĩrĩ o rũciaro rwa Ibrahimu na mũrĩ agai a kũgaya maũndũ marĩa meranĩirwo. Tũthiĩ ibuku rĩa kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 50 kamũhari ga 10 na nginya ga 12. Zaburi 50 na kamũhari ga 10 nginya ga 12. Gĩkuga ũũ: gĩkuga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka no ciakwa, ona mahiũ marĩa me ng'ongo ngiri na ngiri. Mweri wa 11, nyamũ ciothe injoya iria cia irĩma-inĩ gũtirĩ itoĩ, o gwata nyamũ njũrũri cia werũ-inĩ no indo ciakwa. Kamũhari ga 12, ingĩkorwo hũtiĩ-rĩ ndingĩkwĩra, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa ona indo iria ciũire kuo. Ĩyo nĩ Zaburi 50 kamũhari ga 10 nginya ga 12. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29, 13 na 14. Maũndũ ma matukũ ma tene 29, 13 na 14. Kuga ũũ: na rĩu tondũ wa maũndũ macio, we Ngai witũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũkumie rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩirwo kũgocwo mũno. No niĩ-rĩ ndĩũ, ona andũ akwa nĩa, atĩ nĩkĩo twahota kũruta na kwĩyendera na ngoro ta ũguo twĩkĩte. Nĩ ũndũ rĩrĩ, indo ciothe ciumaga harĩ we, nacio indo icio tũkũhete-rĩ ciuma o ciaku we mwene. Ĩyo nĩ ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 29 kamũhari nĩ ga 13 na 14. Tũthiĩ Afilipi 4 mweri wa 19. Afilipi 4
kamuhari ga 19 gekuga atiriri Afilipi nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Tũthiĩ ibuku ritũ rĩu rĩngĩ nĩ Johana wa mbere 5 kamuhari ga 3. Johana wa mbere 5 kamuhari ga 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩkuga amukwenda Ngai kwenda Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩtũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Nĩngũcokera rĩngĩ, amukwenda Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩtũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Tũthiĩ ibuku rĩa mũthia nĩrĩo Mathayo 6 kamuhari ga 19 na 20 gekuga ũũ, tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. No mwĩigĩre ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi na itarotaga, ona kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Tondũ rĩrĩ, o kũrĩa ũtonga waku ũrĩ nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. O kũrĩa ũtonga waku ũrĩ nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Gĩcigo gitũ gĩa kũnyitana mũtwe kiumia gĩkĩ kiumĩte thĩinĩ wa Johana wa mbere 3 kamuhari ka mbere. Johana wa mbere 3 kamuhari ka mbere. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩa kũnyitana mũtwe. Gĩkuga atĩrĩrĩ, Johana wa mbere 3 kamuhari ka mbere kuga atĩrĩrĩ, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ, nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Nĩngũcokera rĩngĩ tondũ nĩ kiugo gĩa kũnyitana mũtwe. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matiũĩ, nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Icio nĩcio ciugo cia kũnyita na mũtwe. Rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa lesson itũ Thabatũ hwaĩ-inĩ. Lesson itũ Thabatũ hwaĩ-inĩ ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, ĩgũtwĩra ũririkane lesson itũ ĩrauga tũrĩ amwe a family ya Ngai. Tũrĩ amwe a family ya Ngai. Ũndũ ũmwe ũrĩa wa kũgegania harĩ ngwatanĩro itũ na Ngai nĩ atĩ atũtuĩte aramati a indo ciake. Arĩkia kũmba mũndũ o ũguo, Ngai anengerire mũndũ mũrigo wa kũmenyerera ũmbi wake gũtarĩ na wehia. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 kamuhari ka 7 nginya ga 9 na kamuhari ga 15 maandĩko mekuga ũũ, nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, Jehova agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre, o kũrĩa gwĩtagwo Edeni, na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombire. Naguo tĩĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuuma irio, na mũtĩ wothe wa muoyo ũkĩgĩa mũgũnda-inĩ ũcio gatagatĩ.
na mũtĩ wa kũmenyithania wega ona ũũru. Kamũrĩgo 15 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa kũu Edeni, aũrutage wĩra na ũikaragie. Aũrutage wĩra na ũikaragie. Mbere mũndũ akĩheo kũhe nyamũ ciothe marĩtwa. Cio nĩahetwo akĩhe nyamũ ciothe marĩtwa. Gũikaragia na kũrĩma mũgũnda wa Edeni. Ũcio no wĩra ũngĩaheirwo. Gũciara na kũiyũria thĩ. No maũndũ macio mothe mũndũ aheirwo rĩ, gũtirĩ ona ũmwe Ngai atangĩahotire gwĩka. Mothe nĩangĩahotire, no akĩnengera mũndũ. Ngai akĩrathima mũndũ na indo ciothe, no mũndũ atuĩtwo o mũrori wacio. Nĩ ta ngerekano ya mũndũ mwandĩke ũrĩa wĩhokeirwo gũcokanĩria mbia, gũcokia gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi kanitha-inĩ o mũthenya wa Thabatũ. Aruta mawĩra macio mothe, araruta nĩ ũndũ wa mũnene wake. Ngai atwathĩte tũhũthĩre indo iria atũhete na mabataro maitũ maingĩ, no na indo icio agacoka agatũhe nĩgetha tũhe arĩa mathĩnĩte thĩinĩ wa mathĩna mao maingĩ, na makĩria moguo agatũhe nĩgetha tũtwarithie wĩra wake na mbere ũrĩa mwega makĩria. Ũndũ ũrĩa ningĩ mwega makĩria nĩ atĩ Ngai nĩatwĩhokeire kũmũrehera ciana gũkũ thĩ, kũmwakĩra nyũmba yake na kũruta njiarwa iria igũka thutha witũ. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tũkwenda kwĩruta na tũtuĩrie wega ũrĩa Ngai atwĩhokeire indo ciothe tũrĩ nacio, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ tũrĩ amwe a bamĩrĩ ya Ngai. Jumapili mũthenya wa Januari 1 mwaka wa 2023. Lesson itũ ĩrauga, kĩongo kĩayo kĩrauga mũthenya ũcio kĩrauga tũrĩ amwe a bamĩrĩ ya Ngai. Na harĩa tũgũthoma nĩ Efeso 3:14 na 15. Gĩkuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndũrĩrie ithe witũ ndu. 15, owe ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Nĩ mbica ya mũthemba ũrĩkũ yarahũrĩtwo meciria-inĩ maku nĩ mĩhari ĩno? Ningĩ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ kĩonanĩtio nĩ mĩhari ĩyo? Jesu akĩambĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ, augire atĩrĩrĩ, rĩrĩa ambagĩrĩria wĩra wake wa kũhunjia gũkũ thĩ, augire ciugo ici thĩinĩ wa Mathayo 3:9, akĩonia andũ kũhoya, ekuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya rĩ, na nĩ ũndũ ũcio inyuĩ hoyagai ũũ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũndũ ũcio akĩruta na kũhoya nĩ acokerie hĩndĩ ĩngĩ harĩ arutwo thĩinĩ wa Luka 12 kamuhari 11 kamuhari nĩ 2, agĩcokera ũndũ ũcio rĩngĩ thĩinĩ wa Luka 11 kamuhari 2, ekuga atĩrĩrĩ, nake akĩmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya Ngai ugagai ũũ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke,
o ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũndũ ũyũ nĩ wa gũtuonia atĩ Jesũ agĩtũruta gũtĩĩa Ngai na kũmwĩta ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ. Rĩrĩa Jesũ acemanirie na Mariamu thutha wa kũriũka gwake, Mariamu akĩenda kũmũhĩmbĩria, amwĩrire atĩrĩrĩ, tiga kũnyita, amu ndirĩ ndĩrambata gwa ithe witũ. Thiĩ kũrĩ arutwo ũmeere atĩrĩrĩ, ndĩ wa kwambata thiĩ kũrĩ awa, na nowe ithe wanyu, kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Johana 20:17. Rĩu tondũ ithe witũ no ũmwe, rĩrĩa twĩna Kristo nĩ tũmwĩte mũrũ wa ithe witũ ithuothe. Kwoguo tũgagĩtuĩka atĩ tũrĩ amwe a ithe ũmwe thĩinĩ wa Mwathani. Kristo atũtuĩte ũmwe wa bamĩrĩ gũkũ thĩ na wa bamĩrĩ ya matu-inĩ. Kwoguo bamĩrĩ ya matu-inĩ na bamĩrĩ ya gũkũ thĩ igatuĩka ũmwe. Ta ũrĩa itarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Desire of Ages, karatathi ka 832, atĩ bamĩrĩ ya matu-inĩ na bamĩrĩ ya gũkũ thĩ igatuĩka ũmwe. Bamĩrĩ ya matu-inĩ na bamĩrĩ ya gũkũ thĩ igatuĩka ũmwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, ibuku rĩa Thama nĩ 3 na kamũhari-inĩ ga 10, Bibilia ĩkuga ciugo ici: tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni, nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa, ciana cia Isiraeli, ũmarute bũrũri-inĩ wa Misiri. 5, Thama ũyũ 5 na kamari ka mbere kauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio Musa na Harũni magĩthiĩ kwĩ Firaũni, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, reke andũ akwa mathiĩ, nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩa kũndungatĩra kũu werũ-inĩ. Galatia 3 kamũhari ka 26 na 29 gekuga atĩrĩrĩ. Galatia 3 gekuga wega gakauga atĩrĩrĩ. Galatia 3 na kamũhari ka 26 gakauga, na rĩu no rĩu ũhoro wa gũtuĩka. Galatia 3 mwari wa 26 ikauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo inyuothe tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie mũrĩ ciana cia Ngai, nĩ andũ a Kristo. Mwari wa 29 ukauga, na mũngĩkorwo mũrĩ a Kristo, mũkĩrĩ o rũciaro rwa Ibrahimu, na mũrĩ agai a gũkagaya maũndũ marĩa meranĩirwo. Mũrĩ agai a gũkagaya maũndũ marĩa meranĩirwo. Mĩhari ĩno yugĩte atĩa ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai? Mĩhari ĩno ningĩ ĩtũrutĩte atĩa ũrĩa tũngĩkĩrwo hinya wa gũtuĩka a bamĩrĩ ĩmwe na Ngai? Ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ wa ũrĩa tũtũraga thĩinĩ wa thĩ ĩno, ĩrĩa ĩkoragwo na mawatho mamwe matatangĩkagĩra andũ. No maandĩko matũrutaga atĩ Ngai muoyo, na nĩ agwatanagĩra na ithuĩ, na nĩ atwendete na wendo mũnene ũrĩa
ũguũrĩtio na kuonania atĩ tũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe na ngerekano ĩno ya bamĩrĩ nĩyo ahũthĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko. Jesu atwĩtĩte Isiraeli kana andũ akwa kana ciana cia Ngai na ageta Ngai ithe witũ atũcokanĩrĩrie tũgatuĩka ũmwe. Ngai nĩ atwendete o ta ũrĩa andũ a bamĩrĩ ĩmwe magĩrĩirwo nĩ kwendana. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega kana nĩyo injiri ĩrĩa thĩ yothe yagĩrĩirwo nĩ hunjĩrio o ĩno ĩiyũire mahiũrania, tondũ thĩ ĩiyũire mahiũrania. Ta wĩyũrie, ciugo ici wĩyũrie, korwo thĩ yothe andũ ayo maikaraga marĩ bamĩrĩ ĩmwe, tũngĩruta atĩa kũiguana o mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũrĩ arĩ na ariũ a ithe ũmwe? Mũico wa mũthenya wa Jumapili. Lesson ya Jumatatu, mweri 2 Januari mwaka ũyũ wa 2023. Kĩongo kĩa mũthenya ũyũ kĩkuga Ngai mwene indo ciothe. Ngai mwene indo ciothe. Nĩkĩo kĩongo kĩnene kĩa mũthenya ũyũ wa Jumatatu, Januari 2. Ithomo rĩrĩa tũkwamba gũthoma nĩ thĩinĩ wa Thaburi 50 na kamwahari kenyewe nĩ ga 10. Tũrore ũrĩa Ngai agwetete indo ciothe, Ngai mwene indo ciothe, tondũ nĩkĩo kĩongo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50 kamwahari ga 10. Gĩkuga nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka no ciakwa, ona mahiũ marĩa me ng'ongo ngiri na ngiri. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi o ĩyo 24 na kamwahari ka mbere. Gĩkuga atĩrĩrĩ, Thaburi 24 kamwahari ka mbere kuga thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo. Tũcoke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29 kamwahari ga 13 na 14. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29 kamwahari ga 13 na 14. Ekuga atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ wa maũndũ macio we Ngai witũ nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgocwo mũno. Wari wa 14, no rĩrĩ niĩ ndĩũ ona andũ akwa nĩa, atĩ nĩkĩo tũhote gũkũrutĩra indo na kwĩyendera na ngoro ta ũrĩ ũguo twĩkĩte. Nĩ ũndũ rĩrĩ indo ciothe ciumaga harĩwe, nacio ciothe tũkũhete rĩ ciuma o ciaku we mwene. Tũcoke tũthome ibuku rĩa mũico Hagai 2 na kamwahari ka 8. Hagai 2 na kamwahari ka 8. Ekuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ fedha nĩ ciakwa, ona thahabu nĩ ciakwa onacio. Ndũmĩrĩri ya mĩhari ĩno yothe twathoma rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ningĩ rĩ ĩtũrutaga atĩa ũrĩa tũkonainie kana ngwatanĩro itũ na Ngai na indo ciothe iria twĩ nacio? Icio nĩcio ciũria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria thĩinĩ wa mĩhari ĩyo twathoma yothe rĩ, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho rĩ nĩ ĩrĩkũ?
Ningĩ mĩhari ĩyo yothe ĩtũrutĩte atĩa ũrĩa tũkonainie kana ngwatanĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo na Ngai na indo iria ciothe tũkoragwo nacio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 17 nĩ rĩandĩkĩtwo itanya rĩa Daudi kwenda gwakĩra Ngai hekaru. No rĩciria rĩrĩ akĩhe mũnabii wa Ngai wĩtagwo Nathan, ũrĩa wamũcokeirie akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩka o ũndũ o wothe ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku nĩ gũkorwo Ngai hamwe nawe. Maũndũ ma matukũ ma tene 17 kamũhari kaigĩrĩ. No ũtukũ oro ũcio ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩũka kwĩ mũnabii Nathan akĩrwo ere Daudi atĩrĩrĩ, ndangĩakĩra Ngai hekaru tondũ nĩaitĩte thakame nyingĩ mbara-inĩ. No mũriũ wake ũmwe nĩwe ũgakĩra Ngai hekaru. Daudi agĩkĩũria kana no abange mũbango wa kũharĩria indo cia gwaka hekaru ĩyo. Nake Ngai agĩtĩkĩra. Nake Daudi mũtũrĩre-inĩ wake ũrĩa watigarĩte agĩtua na ngoro kũmathĩra nyũmba ya Ngai indo nyingĩ. Agĩenjithia mahiga, agĩatũrithia mbaũ, agĩetha indo cia cuma, indo cia betha, indo cia thahabu, ona cia rũthuku itarĩ gĩthimi. Daudi arĩkia gwetha indo icio ciothe, agĩcirehe harĩa hekaru ĩgakwo, agĩĩta anene othe a Isiraeli igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kũmũgoca. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 49 rĩrĩa twathoma mweri wa 13 na 14 nĩho Daudi mbere ya mũingĩ ũcio wothe akĩhoya Ngai augire ciugo ici, akiuga atĩrĩrĩ, indo ciothe ciumaga harĩwe, nacio indo ciothe icio tũkũhete ciuma o ciaku we mwene. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno harĩ ithuĩ tũrĩ itonga kana tũrĩ athĩni, tondũ Ngai nĩwe wombire indo ciothe o kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo Biblia yugaga, ũngĩthoma kĩambĩrĩria ĩmwe yugaga, o kĩambĩrĩria Ngai atũmire kũgĩe kũrĩa igũrũ na gũkũ thĩ. Ĩyo nĩ kĩambĩrĩria ĩmwe mweri wa 1. Ũngĩcoka ũthome Johana thĩinĩ wa Johana 1 mweri wa 3 ĩkuga na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩire we atarĩ ho, gũtirĩ ona kĩmwe kĩagĩire we atarĩ ho. Koguo maandĩko magatuonia atĩa? Magatuonia indo ciothe ciumĩte harĩ Ngai. No agĩciũmba rĩ, aciũmbire atĩa? Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 33 kamũhari ka 6 na ga 9. Kũmbwo kwa igũrũ nĩ uga wa Jehova warĩũmbire. Mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo ũgĩkĩũmbwo nĩ mĩheehũ ya kanua gake. Mweri wa 9, amu nĩwe woigire na gwĩtuĩka ũguo. Nĩwe wathanire ũndũ ũcio ũgĩkĩgĩa ũgĩkĩrũma. Nĩma Ngai mwene niwe mwene indo ciothe iria twĩ nacio, ona angĩkorwo tũciethete na njĩra ya wĩhokeku na kĩo kĩnene. Korwo ti Ngai na ũtugi wake, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkorwo nakĩo. Tũtirĩ ona kĩ, ona gũtũũra tũtingĩtũũraga korwo Ngai ndarĩ ho. No nginya tũtũũre tũmenye atĩ indo ciothe nĩ cia Ngai. Na rĩrĩa tũkũmũgoca na tũkamũcokeria ngatho, nĩma
nĩ kumbũra tumbũraga ũhoro ũcio. No rĩrĩ, Daudi akĩũria ciugo ici nĩcio ngwenda tũrĩkie nacio mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. No rĩrĩ, niĩ ndĩũ ona andũ akwa nĩa atĩ nĩkĩo tũhote kũruta indo icio na kwĩyendera na ngoro ta ũguo twĩkĩte. Maũndũ ma matukũ ma tene 20:14. Thĩinĩ wa ciugo icio he mũthingi kana kanuni njega mũno ũrĩa wonanĩtie atĩ ciugo cia Ngai, ndungata ya Daudi akĩaria ũhoro wa ngwatanĩro itũ hamwe na indo iria atũtanahĩire nacio. Thĩinĩ wa ciugo icio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩũ ona andũ akwa nĩa atĩ nĩkĩo tuotere kũrutĩra Ngai indo icio kwĩyendeire na ngoro ta ũguo twĩkĩte. Tondũ ciothe ciumaga na kũrĩ we, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũrĩ nakĩo tiga o kĩrĩa Ngai atũhete tũkorwo twĩ nakĩo. Nĩ mũthia wa mũthenya wa Jumatatũ. Ngai akũrathime. Lesson ya Jumaine, Januari 3 mwaka ũyũ wa 2023. Kĩongo kĩa mũthenya ũcio gĩkuga mũthithũ wa Ngai kũrĩ family yake. Mũthithũ wa Ngai kũrĩ family yake. Kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai ahete ciana ciake nĩ Jesu Kristo, ũrĩa ũtũhete thayũ wa kũrekerwo mehia maitũ, ona ningĩ agatũhe ũtugi wake wa gũtũtũria na wa gũtũkũria kĩroho mũthenya o mũthenya. Ona ningĩ nĩ atũhete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ũngĩthoma maandĩko-inĩ Johana 3 mweri wa 13, handũ harĩa tũĩ mũno, Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Johana 3 mweri wa 16, amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mwana wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ũngĩcoka ũthome Johana 1 mweri wa 12, ĩgũtwĩra wega, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ no arĩa othe mamwĩtĩkirie, nĩ arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Ũhonokio nĩ mũthingi wa iheo ciothe, tondũ makĩria maguo rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũngĩenda kwĩ Ngai gĩkĩrĩte gĩkĩ? Icio ingĩ tũngĩenda ciothe citũririkanagia atĩ ithuĩ tũrĩ a gũkua na tũriganĩre. Makĩria ma mothe nĩ tũnyite ũhoro ũrĩa wa ma ta kĩheo gĩa atĩ nĩ Kristo nawe mwambe mũtĩ igũrũ, ũrĩa ndungata ya Ngai Paulo thĩinĩ wa Korintho 2:2 ekuga ũũ, nĩ gũkorwo nĩ ndoigire ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũmenya ndĩ kwanyu tiga ũhoro wa Jesu Kristo nawe ũrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ. Tiga ũhoro wa Kristo nawe ũrĩa ambirwo mũtĩ igũrũ. Meciria maitũ mothe na meciria-inĩ maitũ mothe twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro ũcio. Makĩria ma ũhonokio, Ngai nĩ atũhete o kĩrĩa tũngĩenda. No arĩa makuĩtwo meciria ma gwĩthĩnia nĩ kĩrĩa mekũnyua na kĩrĩa mekũrĩa, Jesu amerite thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 kamũhari kenyewe
nĩ ka 33 akauga wega atiriri atĩ ningĩ thaa 6 kamweri ka 33 gakauga atiriri na ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio ũngĩthoma mĩhari ĩno na nĩyo ngwenda twĩcirie ũhoro wayo mĩhari ĩno nĩgetha ĩtuonie ũrĩa Ngai atũtanaheire thĩinĩ wa Thaburi 23 kamũhari-inĩ ka mbere Thaburi 23 kamũhari-inĩ ka mbere mwandĩki wa Thaburi ekuga ciugo ici atĩ Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Thaburi 37 kamwari ka 25 akaruta ũira mwandĩki wa Thaburi akaruta ũira wa kuma mũnini nginya mũkũrũ. 37 mweri wa 25 kauga atiriri ndarĩ mũnyinyi na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio kana mbeũ yake ĩkĩhoya Ngai irio. Ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio. Afilipi 4 kamwari nĩ ga 19 gakauga atiriri nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũkĩbatara Ngai nĩ arĩtũheaga tondũ gĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu mĩhari ĩyo yothe yugĩte atĩa ũhoro ũkoniĩ ũrĩa Ngai witũ atũtangĩkagĩra mũthenya o mũthenya. Mĩhari ĩyo yugĩte atĩa rĩrĩa Jesu aragia ũhoro wake wa kwambata matu-inĩ nĩ erĩire arutwo ake kĩheo kĩa Roho Mũtheru wa kũmahoreragia. Ngĩthona thĩinĩ wa Johana 14 kamweri ga 15 Jesu akĩrĩra arutwo ake ekũmerĩra ũũ akorwo nĩ mũnyenda-rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ aikare na inyuĩ tene na tene na nĩwe Roho ũrĩa wa ma ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ nĩ mũrĩmũmenya nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ na nĩ amũikaraga o ngoro-inĩ thĩinĩ. Jesu arĩra arutwo acio agĩcoka akĩmera thĩinĩ wa Johana 16 kamweri ga 13 akĩmera atiriri na rĩrĩ Roho wa ma oka nĩ akamũtongoria amumĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe tondũ ndakaragia na kwĩra gwake mwene ĩndĩ maũndũ mothe marĩa akaigua no akoiga na nĩ mũkamumbũrĩra maũndũ marĩa nĩ akamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. Na Roho oro ũcio we mwene nĩ akamũhe iheo cia Roho na nĩ akaheana iheo icio kũrĩ ciana cia Ngai. Roho nĩ aheanaga iheo kũrĩ ciana cia Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 12 kamũhari ka 4 nginya ga 11
ĩkuga roho akĩheana iheo cia roho wake. Korintho wa mbere 12 kamuhari ga 4 nginya ga 11 ĩkũheana wega ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba, no rĩrĩ roho mwene no ũmwe. Mĩtuganĩre onayo nĩ ya mĩthemba, na mwathani mweneyo no ũmwe. Onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe, ũcio wakithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ ena roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Mwari wa 8, tondũ wa kũheo nĩ roho rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩ ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ wa kũmenya, ũrĩ wa ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩire na roho oro ũcio. Nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio. Ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ nĩ ũndũ wa roho oro ũcio ũmwe. Ũngĩ akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, ũngĩ wa gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ maũndũ macio mothe no wĩra wa roho oro ũcio ũmwe, akĩgaĩra andũ o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ wanyu, o mũndũ mwanya, o mũndũ mwanya. Na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, roho ũcio nĩwe ũheaga andũ othe muoyo, ona hinya wa kũheha, ona indo ciothe. Atũmwo 17 mũhari wa 25. Na nĩ atũhete ũtũũro na kĩrĩkanĩro kĩa ũhonokio, na irathimo cia indo nyingĩ, na iheo cia roho, nĩgetha tũrathimĩke na tũrathimage andũ arĩa angĩ. No ũndũ ũrĩa ũkwenda ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ indo icio ciothe iria tũrathimĩtwo nĩ Ngai, iheo kana taranda, ciothe nĩ tũkaruta ithabu he Ngai rĩrĩa ũrĩa twacihũthĩrire, tondũ nĩ atũheire. Ithomo rĩa Januari 3 rĩgakinya hau. Ĩno nĩ lesson ya mũthenya wa Jumatano, o lesson ĩrĩa ya mbere tũrĩ, na lesson ĩno ya mũthenya wa Jumatano Januari 4 ĩkuga wĩra wa andũ a family ya Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩongo gitũ, wĩra wa andũ a family ya Ngai. Ithuothe nĩ tũkenagio nĩ iheo cia kĩroho, ona iheo cia ihinda nyinyi iria Ngai atũheaga. No makĩria nĩ gĩkeno atĩa tũngĩmenya atĩ ithuĩ tũrĩ a family ya Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 6 kamwari ga 5 na Mathayo 22 kamwari ka 37, harĩ ciugo ĩgũtwĩra, nacio nĩ ici. Gũcokerithia maathani 6 kamwari ga 5 ĩkuga atĩrĩrĩ, nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe. Ĩyo nĩ gũcokerithia maathani 6 kamwari ga 5. Ũngĩthoma Mathayo 22 kamwari ka 37, Jesũ akĩaria ciugo icio augire atĩrĩrĩ, nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe,
na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe. Ũngĩenda Ngai atĩa ta ũguo Jesu augire. Mĩhari ĩyo rĩ yugĩte atĩa? Nĩ atĩa tũngĩmĩhingia? Gũkena rĩ nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩna macokio, na tũtingĩũria andũ megererie ũrĩa Ngai augaga, tondũ Ngai kũrĩ ũndũ augire ũhoro wĩgiĩ kũmwenda na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria Maathani 10, kamwari ga 12 na ga 13, na Johana wa mbere, marũa ma Johana ma mbere 5, kamwari ga 3, Ngai nĩ ekwenda gũcokia ũrĩa we atũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ kũmwenda na ngoro yothe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 10, kamwari ga 12 na 13, ĩkuuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, Isiraeli rĩu, ũndũ ũrĩa Jehova Ngai waku abatairio nĩguo harĩwe rĩ nĩ ũrĩkũ? Tiga wĩtigĩre Jehova Ngai waku na ũthiage na njĩra ciake ciothe na ũmwendage na ũtungatagĩre Ngai waku na ngoro yaku yothe ona muoyo waku wothe. Mweri wa 13, na ũmenyagĩrĩre maathani ma Jehova ona irĩro cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgũtara namo ngĩgwatha ũmũthĩ nĩguo ũmekage, nĩguo wonage wega. Ĩyo nĩ gũcokerithia Maathani 10, kamwari ga 12 na 13. Ũngĩcoka ũthome thĩinĩ wa Johana wa mbere 5, kamwari ga 3, ĩkuuga atĩrĩrĩ: amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani macio matirĩ thĩna. Maathani macio matirĩ thĩna. Johana wa mbere 5, kamwari ga 3. Nĩ kũhingia watho, nĩ gwathĩkĩra watho. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, rĩciria rĩa gwathĩkĩra watho, na mũno makĩria rĩathani rĩa 4, harĩ akristo aingĩ mawĩtaga ciĩko cia watho kana legalism. Mathundaga atĩ twagĩrĩirwo nĩ kwenda Ngai tu na kwenda ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa twĩyendete. No makĩria Ngai nĩ atarĩirie wega atĩ tumbũraga nĩ twendete Ngai na tũkenda andũ arĩa angĩ na njĩra ya gwathĩkĩra watho wake. Ũguo nĩguo Johana atwĩra amu kwenda Ngai nĩ atĩ nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani macio matirĩ thĩna. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Bibilia ĩrauga ũguo, maita maingĩ tũroraga na kuga atĩ twendete Ngai na kwoguo nĩ tũhingĩtie maathani make. No ũguo tiguo. Tondũ rĩrĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ugaga nĩ amũĩ agĩrĩirwo nĩ athĩkagĩre maathani make. Na nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio rĩ, haha thĩ Ngai Jesu nĩ aririe ũhoro mwega. Nĩ aririe na ũhoro wa gwathĩkĩra watho wake na njĩra ĩno. Thĩinĩ wa Mathayo 7, kamũhari ka 21 nginya 27, gĩkuuga atĩrĩrĩ: tondũ mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa Aba ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Mũthenya ũcio andũ aingĩ
nĩ makanjũria mwathani ũyũ githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku. Mwarĩ wa 43, na hĩndĩ ĩyo nĩngamũmĩria ndĩmere atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Mwarĩ wa 44, nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wekire nyũmba yake igũrũ wa rũnyanjara. Mwarĩ wa 45, nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona ruo rũkĩhurutana na ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩrĩa na nditi, no ndĩigana kũgũa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. Mwarĩ wa 46, no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ wa mũthanga. Mwarĩ wa 47, nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona ruo rũkĩhurutana na ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgwa na kũgwa kwayo kwarĩ kũnene. Ĩyo nĩ Mathayo 7, mweri wa 41 nginya 47. Jesu akĩhanania nyũmba icio na arĩa maiguaga uge wake. Othe erĩ nĩ maiguire uge wake. Ũmwe agĩtua itua rĩa gwathĩka na ũrĩa ũngĩ akĩrega gwathĩka. Ũguo wiki tu kũigua na gwathĩka ũkĩrehe ngũrani gatagatĩ-inĩ kao atĩ he gĩkuũ na he muoyo. Ũrĩa waiguire ena muoyo, ũrĩa waiguire na agĩathĩka ena muoyo, no ũrĩa waiguire nake agwathĩka nĩ wa gĩkuũ-inĩ. Rĩu rĩ, ngĩrĩkĩrĩria ngwenda ngũrie atĩrĩ, ta wĩcirie ũhoro wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩho ya kwenda Ngai na gwathĩkĩra watho wake. Nĩkĩ gĩgũtũma kwenda Ngai kũguũrio na njĩra ĩyo atĩ watuĩka nĩ wendete Ngai no nginya wathĩkĩre watho wake? Nĩkĩ gĩtũmaga wega gwathĩkĩra Ngai kuonanio wendo wake? Rĩu rĩ, ngwenda ũtigwo na ciugo ici atĩ wĩcirie maciaro ma kwaga gwathĩkĩra Ngai. Wĩcirie maciaro marĩa maumanaga na kwaga gwathĩkĩra Ngai. Icio nĩguo mũthia wa lesson ya mũthenya wa Jumatano tarĩki 4 mweri wa Januari mwaka wa 2023. Ngai akũrathime. Thĩinĩ ithomo ritũ rĩa Aramithi Januari 5 mwaka wa 2023. Mũthenya wa Aramithi. Mũthithũ matu-inĩ nĩkĩo kĩongo gitũ. Mũthithũ matu-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 mweri wa 21, Jesũ akiuga ciugo ici: tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi na irotaga, ona kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. Mweri wa 20, no mwĩigĩrei ũtonga igũrũ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi na itarotaga, ona kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Mweri wa 21, tondũ rĩrĩ, o kũrĩa ũtonga wanyu ũrĩ, nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Ũgwĩciria nĩma ĩrĩkũ ya bata mũno Jesũ aragia handũ haha? Nũ ũtarĩ wathoma ng'ano cia andũ managĩa na kwĩhaĩra ũtonga na thutha-inĩ ũgacoka
ukamwora o kahinda kanini. Uguo nĩ ta kuga atĩ ũndũ kana kĩũndũ no gĩũke ihinda o rĩothe na kĩeherie ũtonga ũcio wothe mũndũ ehaĩire. Thĩ ĩno tũtũũraga nĩ ĩkoragwo na ihuhũkanio, nĩ ĩkoragwo na mbara, nĩ ĩkoragwo na njũgitano na waganu, wĩngũĩ, ona maũndũ maingĩ ma ndũire ta ithingithia na mĩtino mĩingĩ. No ũĩ kana maũndũ macio no moke na kũnina ũtonga ũrĩa twĩhaĩire ũthire o kahinda o ihinda o rĩmwe. Na hihi ona ũtonga ũcio ũrĩa twethete na njĩra ya ũthingu na wĩhokeku wothe ũre. Jesu akĩaria nĩ ekuga ciugo cia goro, akauga atĩ twĩigĩre ũtonga witũ mũciĩ wa matu-inĩ. Ningĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ihinda rĩrĩa agakua. Gĩkuũ no gĩũke na gĩtũme iria ciothe mũndũ ũcio ehaĩire na ũtonga ituĩke cia tũhũ. Maandĩko-inĩ ma Ngai matheru matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ti mehia gũtonga kana kwĩhaĩra ũtonga, no Jesu mĩhari-inĩ ĩyo twathoma thĩinĩ wa Mathayo onanĩtie ũtonga ũcio twĩhaĩire na tũkeigĩra rĩ, tũigĩte wega kũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene, ũtonga waku ũigĩte kũ? Kũiga mũthithũ witũ kana ũtonga witũ matu-inĩ nĩ ta kuga atĩa? Rĩrĩa Jesu agũtwĩra tũige mũthithũ witũ kana ũtonga witũ matu-inĩ rĩ, arauga atĩa? Nĩ ta kuga mũndũ aige Ngai na maũndũ make Ngai mbere ya maũndũ mothe, ona angĩkorwo nĩ mbia citũ. Tũige Ngai mbere ya maũndũ mothe ona angĩkorwo nĩ mbia citũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ makĩria nĩ kũhũthĩra ũtonga witũ na wĩra wa Ngai na gũtheremia ũthamaki wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ningĩ gũteithia andũ arĩa angĩ na ũtonga ũcio na kwĩruta ũtuĩke wa kũrathimaga andũ arĩa angĩ. Kwa mũhiano, rĩrĩa Ngai etire Ibrahimu, Ngai abangĩte atĩ Ibrahimu na bamĩrĩ yake ituĩke ya kũrathima bamĩrĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ. Ngai erire Ibrahimu, ũrĩa maandĩko matheru mamwĩtaga mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa Jakubu 2:23, kĩmwĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12:2 ĩkuga atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene na nĩ ngakũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta na ũrogatuĩka mũrathimithania. Mwarĩ wa ithatũ, no rĩrĩ andũ arĩa marĩ kũrathimaga acio nĩ ndĩmarathimaga, no ningĩ mũndũ wothe ũngĩkũruma ũcio nĩndĩrĩmũtũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Kĩambĩrĩria 12:2. Kamarika 2:3. No nake Paulo akĩongerera ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 3:9 akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Ibrahimu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ona ithuĩ tũhetwo kĩgeranio o ta kĩu kĩahetwo Ibrahimu, tũtuĩke arathimani a kũrathima thĩ yothe. Ndungata ya Ngai Ellen G. White akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Christ's Object
lesson karatathi ka 351 akuga atiriri mbeca nĩ irĩ bata mũnene mũno tondũ no ciĩke maũndũ maingĩ na mega. Mbeca no iteithie kũhũnia arĩa ahũtu, kũnyotora arĩa anyotu, ona kũhumba njaga arĩa matarĩ na nguo. Ningĩ mbeca nĩ igitagĩra arĩa ahinyĩrĩrĩku, ona igateithia arĩa arwaru. No mbeca rĩ itirĩ ngũrani na tĩri, itangĩhũthĩka mabataro-inĩ ma mũtũrĩre, ningĩ ituĩke cia kũrathimaga andũ arĩa angĩ, ningĩ cia gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Ũguo nĩguo ndungata ya Ngai ĩkuga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩtagwo Christ Object Lesson, karatathi ka 351. Rĩu kĩrĩkĩrĩria rĩ, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, Mathayo 6:21, tondũ rĩrĩ, o kũrĩa ũtonga waku ũrĩ, nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. Kĩũria kĩrĩa ngũgũtigĩra nĩ gĩkĩ, ta wĩyũrie, ngoro yaku rĩ ĩkwĩraga ũtonga waku wĩha. Yokere rĩngĩ, ngoro yaku rĩ ĩkwĩraga ũtonga waku wĩha. Mwathani akũrathime. Mwisho wa lesson. Mũthenya wa Ijumaa, January 6 mwaka wa 2023, tukĩrĩkia lesson itũ ya mbere. Hena mataranio makĩria ma kiumia gĩkĩ, meciria marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria makĩria ma kiumia gĩkĩ. Ndungata ya Ngai Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Step to Christ, karatathi ka 41, augĩte ũũ: ngoro ya Ngai nĩ nyotagĩra mũno ciana ciake cia thĩ ĩno, na wendo mũnene ũkirĩte gĩkuũ. Rĩrĩa atũheire Jesu, nĩ atũitĩrĩirie irathimo ciothe cia matu-inĩ thĩinĩ wa kĩheo kĩu kĩmwe. Mũtũrĩre wa Jesu na gĩkuũ gĩake, ona ũiguithanio ũrĩa atũiguithanĩtie na Ngai, wĩra wa araika na gũthaithanĩrwo kũrĩa tũthaithanagĩrwo nĩ Roho wa Ngai, kũrĩa atũthaithanagĩra nakuo rĩ, na wĩra wa Ithe witũ ũrĩa arutaga thĩinĩ wa acio othe, o na ũrĩa matu-inĩ matũnyotagĩra na wendo mũingĩ, macio mothe mekĩtwo nĩ ũndũ wa ũkũũri wa mũndũ. Rĩu nĩrĩo ibuku rĩa Step to Christ, karatathi ka 41, rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Ellen G. White. Agacoka akandĩka ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Thoughts from Mountain of Blessings, karatathi ka 110, o ndungata ya Ngai Ellen G. White. Akauga angĩkorwo nĩ ũreganĩte na ũmũndũ, no kĩheana gwĩ Kristo, nĩ ũtuĩkĩte ũmwe wa bamĩrĩ ya Ngai, na indo ciothe ciĩna bamĩrĩ ya Ngai nĩ ciaku. Mĩthithũ yothe kana ũtonga wothe nĩ ũhingũrĩirwo ĩgatuĩka yaku thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga, ona wa thĩ ĩrĩa ĩgoka. Kũmenyererwo nĩ araika, kĩheo kĩa Roho Mũtheru, ona ũtungati wa ndungata ciothe cia Ngai, ũcio wothe no waku. Thĩinĩ wa indo ciothe rĩ, icio nĩ ciaku, ingĩkorwo nĩ igũgwĩka wega. Icio nĩcio ciugo cia Ngai thĩinĩ wa Thoughts from Mountain of Blessings, karatathi ga 110, ciandĩkĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Ellen G. White. Harĩ ciũria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ona kũrania. Kĩũria kĩa mbere,
harĩ iheo ciothe cia magegania Ngai atũhete ta ciana ciake, no ĩtũhotithie na maandĩko ta mwandĩki wa thaburi tũrie atĩrĩrĩ, harĩ iheo ciothe Ngai atũhete cia magegania twĩ ciana ciake, no itũhatĩrĩrie ta mwandĩki wa thaburi tũrie atĩrĩrĩ, thaburi igana rĩa 16 kamũhari ga 12, mwandĩki wa thaburi akũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo, nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Rĩu mũthikĩrĩria wakwa ngwenda wĩke ũguo, wandĩke irathimo na iheo ciothe cia mũtũrĩre ũyũ, ona cia kĩroho iria Ngai agũtanaheire nacio. Na warĩkia gwĩka ũguo, ũcitarĩrie gwĩ kĩrathi gĩaku kĩa lesson. Ũndũ ũcio rĩ, wĩyũrie kĩũria gĩkĩ, ũgũkũruta atĩa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcokegeria Ngai ngatho hingo ciothe? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ, ona angĩkorwo nĩ twĩciragia ũhoro wa Ngai ta mũmbi witũ, na nĩ twĩkaga wega nĩ gwĩka ũguo, no maandĩko matheru matwĩraga atĩ makĩria nĩwe mũmenyereri witũ. Harĩ mafungu ngũgũthomera haha ma kuonania ũrĩa Ngai mũmenyereri witũ tondũ nĩwe mũmbi witũ. Ahibirania 1:3 ĩkauga atĩrĩrĩ, nake nĩwe ũtiragĩrĩra indo ciothe na kiugo gĩake, nĩ ũrĩa kĩna ũhoti. Iyo nĩ Ahibirania 1:3. Ayubu 38 kamari ka 33 nginya ka 37. Harĩ ciũria Ngai oririe Ayubu rĩrĩa amwĩrire ehotore ta mũndũrũme, nĩ kũmũria ciũria nake akĩmũmenyithie, tondũ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu arĩtie ciugo atekũmenya, no nĩguo erirwo. Ayubu 38 kamari ka 33 nginya 37. Mĩthiĩre ya kũrĩa igũrũ rĩ, we nĩ ũmĩũĩ, ningĩ nĩwe ũrũmĩtie ũtabanio warĩo, ũguo nĩguo rĩtabanagie thĩ. Mweri wa 34 we nĩ ũkagĩrĩria mĩgambo yaku ũkarĩria matu-inĩ, nĩguo gũke mbura nyingĩ ĩkũhumbe. Mweri wa 35 ũkauga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtũmaga heni ithiĩ ihiũke, nacio igakwĩra ithuĩ aya. Mweri wa 36 ũkauga atĩrĩrĩ, matu na mũthimbĩro wamo rĩ, no wamekĩrire ũũgĩ, kana njata iria igũaga no waciheire ũmenyi. Mweri wa 37 wa mũico kuga atĩrĩrĩ, matũrĩ no ũngĩhota kũmagera tondũ wa ũrĩa ena ũũgĩ, no ũkĩogekaga inya cia igũrũ. Maũndũ macio mothe nĩ mekuonania Ngai nĩwe mũnyitĩrĩri wa thĩ yothe. Akĩrĩrĩria gũthiĩ na mbere kuga thĩinĩ wa thaburi 135, thaburi 135 kamari ga 37 akauga ũũ, Jehova rĩ, o ũrĩa angĩenda gwĩka noguo agĩkaga, igũrũ ona gũkũ thĩ na maria marĩa manene o gwata kũrĩa guothe kũriku mũno. Mweri wa 7 nĩwe ũtũmaga matu mambatage makaumaga o ituri-inĩ iria 4 cia thĩ, nĩwe ũthondekete heni irehanagĩre na mbura, nĩwe ũrutaga rũhuho kũrĩa arũigĩte mũthithũ. Iyo nĩ thaburi 135 mweri wa 6
na mũgwanja. Reke tũthome ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 1:17 tũigue ũrĩa Ngai anyitagĩrĩra thĩ. Akolosai 1:17 akauga, nake nĩwe ũtũire ho o mbere indo ciothe itanagĩa, na ciothe itũraga inyitanĩtio nĩwe. Atũmwo 17:28 akauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ thĩinĩ wake we tũtũraga muoyo na tũkagĩa na hinya wa gwĩtwara na wa gũikara tũrĩ oho. Petro wa kerĩ 3:7 akauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ igũrũ rĩrĩ rĩho rĩu ona thĩ nĩ kũigĩrwo cigĩirwo mwaki nĩ ũndũ wa kiugo oro kĩu, igagĩeterera mũthenya ũrĩa wa cira ona wa kũninwo kwa andũ arĩa matetigagĩra Ngai. Mwandĩki akauga atĩrĩrĩ, kuma itutu cia njata kũrĩa igũrũ, kinya kũhũra gwa thakame kwa ngoro citũ, nginya hinya ũrĩa ũtũmaga tũnyamũ tũrĩa tũnini twĩtagwo atomic tũnyitane nĩgetha itũthondeke indo iria tuonaga, ciothe ciyũrĩtio nĩ hinya wa Ngai nĩgetha itũre. Maya maandĩko ĩtũrutaga atĩa gũtaũkĩrwo nĩ wĩra witũ harĩ Ngai na ũrĩa tũhũthagĩra indo ciothe atũhete. Nĩyo rĩ, ĩtũteithagia atĩa kũiga mĩtũrĩre itũ ĩna gĩtũmi gĩa gũtũra ningĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩu nĩ kĩũria gĩa kerĩ. Reke tũthiĩ kĩũria kĩa mũthia gĩa gatatũ. Lesson yugĩte harĩ indo iria ciothe Ngai atũhete ta iheo, Jesu na mũbango wa ũhonokio nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene harĩ ciothe. Ngai kũria atĩrĩrĩ, ũguo nĩma na nĩma atĩa? Nĩkĩ tũngĩũrĩrwo nĩkĩo tũngĩaga gwĩtĩkia ũguo, ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene tũhetwo gĩa gwĩtĩkia ũguo? Mũndũ ũmwe warĩa maugaga gũtirĩ Ngai, gĩthũngũ kĩmetaga atheist, andĩkire akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ tũhũ. Acoka akauga, no nyama ibuthaga na mahĩndĩ maraharagana. Ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ atakĩrĩ na Jesu na agetĩkia ũhoro ũrĩa wa ma ahana atĩa? Nĩma mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie Ngai akorwo na ma akiuga mũndũ no nyama irabutha na mahĩndĩ maraharagana. Mũico wa lesson itũ ya mbere, nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu tũkoretwo hamwe nawe. Nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa lesson ya mwaka ũyũ ya kerĩ, ya quarter ĩno ya kerĩ. Nĩ ngatho, Ngai akũrathime. Lesson ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra nĩ lesson ya kerĩ na ĩkwambĩrĩria tarĩki 7 ya Januari mwaka wa 2023. Tũcokie ngatho. Mwathani witũ wĩ mwega mũno kũrĩ ithuĩ. Thank you nĩ ũndũ wa ciugo icio twaigua lesson ĩno ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ. Thank you nĩ gũtũkinyĩria harĩ othe tũkũigua na tũgũthikĩrĩria. Tũnyite ũndũ ũgũtwaka tũhote gũthiĩ na mbere twĩkuhagĩrĩria makĩria o mũthenya, nĩgetha rĩrĩa ũgacoka ũgakora twĩharĩirie na arĩa othe tũrĩa twĩ nao onao meharĩirie nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku. Rathima lesson ĩno, rathima mũthomi onake, na ngumo na ũgooci ciothe igũcokerere Mwathani witũ. Thengiũ nĩ gũtũigua, ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen.